Who's for the accused person? For the release of the accused persons to bail, bond pending trial, is that there are no compelling reasons that have been advanced by the prosecution to persuade this court to decline to admit the accused persons to bail, bond pending trial. The terms for their release is as follows. 3, the two accused persons shall deposit their Kenyan passports and any other passports they may hold in court. They will be at liberty to apply for temporary release of the said passports should need arise for them to travel out of the country. Such a request or requests shall be accompanied by supporting documents to establish the purpose of their exit from Kenya, and their return date to the country must be disclosed. Kuma Mombasa gutwara ginya kuria Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Mũndũrũme ũmwe ũrĩa no ũkũrũ wa mĩaka 23 nĩ ararũĩra kĩhoto gĩake na ũnĩ thutha wa abitha ũmwe wa borithi kũmũikĩria mũkebe wa kũruta rĩera rĩa maithori thĩinĩ wa mũgongo wake ũrĩa wacokire gũtuthũka na gũcũngĩrĩria mahĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ. Kũrerĩkana Anthony Ng'ang'a ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ hingo ĩrĩa ekorire gatagatĩ-inĩ ga gĩthagathago na kĩrĩa gĩatuthũkire gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gatagatĩ ka maabitha a borithi na gĩkundi kĩmwe kĩa andũ arĩa mararũagĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa kĩoro kĩmwe kaunti-inĩ ya Nairobi. Gathoni wa Ng'ang'a na ndeto ĩno makĩria. Anthony Ng'ang'a wa ũkũrũ wa mĩaka 23 kuma mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ararũĩrĩra kĩhoto gĩake thutha wa gũtigwo na nguraro cia mahĩa nĩ abitha ũmwe wa borithi mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Ng'ang'a ekorire gatagatĩ-inĩ ka haro ĩrĩa yatuthũkire gatagatĩ ka maabitha borithi hamwe na gĩkundi kĩmwe kĩa andũ arĩa marũagĩra ũrũgamĩrĩri wa kĩoro gũkũ Nairobi. Ndetirwo nĩ customer mahinda ma thaa 4 na ndathiĩ ngĩoya ka delivery anengerire ka water dispenser. Ndathiĩ nĩ ndoire water dispenser na akĩnjĩra ngĩre the other side of the road nĩgetha njoe apaso kangĩ ndoyaga ndwaranĩrie tuothe hamwe. Kũrerĩkana mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ nĩguo Ng'ang'a acemanirie na mũtino ũyũ hĩndĩ ĩrĩa akĩraga barabara ya Accra gũtwara indo etĩtio na ndagĩka nini tu atarĩkĩtie gũkĩra barabara nĩguo abitha ũmwe wa borithi amũnyitire na kũmũikia mũkebe wa rĩera rĩa kũruta maithori mũgongo-inĩ ũrĩa wacokire ũgĩtathũka na gũcũngĩrĩria nguraro cia mahĩa. Thigari ciarũgamĩte na andũ marũagĩra kĩoro ngĩthiĩ gũkĩra bara ngĩigua ndagucio na ngĩikio tia gas mũgongo na ĩkĩribũkĩra mũgongo-inĩ wakwa na ĩkĩnjina harĩa ndagũire thĩ ndekorire ndokĩra ndĩika ngĩhingũra jacket nĩho tia gas yagũire hau thĩ ngĩkora nĩ ndahĩa mũgongo. Ũndũ ũyũ nĩ watũmire erigwo kwa ihinda na rĩrĩa acokire kwĩigua nĩguo ahũrĩire mama wao thimũ ũrĩa macokire gũthiĩ nake kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Central no thutha mũtheri matiateithĩkire. Ngĩonana na OCS wa Central Police Station akĩnjĩra no nginya